Nĩkĩ mĩtĩ ĩmwe ĩraciara gũkĩra, yani ĩraciara ĩrĩ yothe? Bwana Kimiti, hĩndĩ ĩrĩa tũracoci scion cia kũgraft mĩtĩ, Nĩguo. mĩtĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya mũtĩ ũrĩa ũraruta scion wĩna ũkũrũ wa mĩaka igana. Nĩguo. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ no ahande mĩtĩ akwĩra mĩtĩ yakwa ĩna mĩaka 4 ĩtarĩ yaciara. Ũngĩ nake akahanda mũtĩ agakwĩra mũtĩ wake thutha wa mwaka ũmwe rĩ nĩ ũciarire. Tondũ mĩtĩ mĩingĩ yendaga kũrutwo scion ĩrĩ na ũkũrũ wa kuma mĩaka 7. Nĩguo. Nĩkĩo ũrakora macungwa nĩ maciaru, ĩpota icio nĩ njiaru, kahũa nĩ gaciaru, makondobia nĩ maciaru, tondũ scion iria ciene ciumĩte mũtĩ-inĩ kĩ mũkũrũ. Mũkũrũ. No harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ũrĩa tugaga mũtĩ ũrĩa ũgraftĩtwo no ũrutwo scion. Wa kũgraftwo wĩna ihinda rĩigana atĩa? Ũkũrĩte nĩ tuoheo no korwo nĩ mĩaka ta 5 kana mĩaka 6. Mũtĩ mũgrafti, ũgraftĩtwo, scion no ũrute. Kĩrĩa ũtangĩruta nĩ mbegũ kuma kũrĩ mũtĩ ũrĩkũ. Ũcio ndũngĩruta root stock harĩ kuma harĩ mũtĩ kĩ grafted. Nĩguo. Na hihi nĩ ngwenda ũndarĩrie atĩrĩrĩ, grafting rĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Tondũ nĩ twahĩtũkĩra harĩa na ndona madamu ĩ harĩa agĩ graft, no nyende ũcũtware grafting basically yagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa mĩtĩ ta makondobia ona kana macungwa ona apple, ĩbataire gũkorwo rĩ pencil size. Nĩguo. Pencil size nĩ kuga mũtĩ ũyũ rĩ warora wari ũyũ rĩ nĩ wari wa kĩ wa pencil. Nĩ nĩ wa pencil. Nĩgetha rĩu mũtĩ ũcio scion ĩno rĩ no ĩkorwo ĩrĩ nene ĩcinde mũtĩ ũyũ. Ũguo mũtĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ mũnene gũkĩra kĩ scion. Ũhoro wa grafting rĩ, o mũtĩ no ũdipendaga na mũtĩ ũrĩa ũra graft. Tondũ rĩu ĩno nĩwona nĩ V budding. Rĩu ĩyo nĩ gũtonya ũtonyagia na ũkamĩoha. Harĩ kĩndũ ta macungwa ĩtagwo budding. Budding nĩ kũnũra ũnũraga ũkaharũkia scion harĩa mwena noko nokoha. Nĩ mistake ĩrĩkũ mũndũ angĩka rĩrĩa ũreka grafting? Ũkĩgraft no ũgraft mĩtĩ scion cikorwo cirĩ ndwaru. Na bado nginya kahiũ karĩa gakoragwo gakĩgraft nĩ ũbataire o kiwango watema mĩtĩ igana ũna ũgathambia kahiũ kau kana kanyoi kau na spirit nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũcemanie na mũtĩ ũmwe mũrwaru kana scion ndwaru kana mũtĩ guo mwenye kuma root stock nĩ mũrwaru. He mũndũ wĩtagwo Wacuka wa kũrĩa Everjoy, mũgũnda wĩtagwo Everjoy harĩa Makũyũ. Na mĩtĩ yake kuma agũre ya Pixie akũria rĩ handũ ha ĩrute mapixie nyonaga ĩkĩruta ndimũ ĩ wa mũcere ũgakora ĩrutĩte nyamũ ciĩna nginya mĩigua. Na mũtĩ ũcio warĩ grafted. Mũtĩ ta Pixie ndimũ nĩ ĩkorwo ĩrĩ root stock. Ũguo ũngĩaga kũruta kĩrĩa kĩraumana na thĩ ta ũngĩũka rĩu haha Bwana Kimiti no ũrore makondobia ũguo, no ũkore ikondobia ta rĩrĩ. Ũngĩrĩrora rĩ nona harĩ na kĩndũ kĩrĩ mwena. Kwĩna kĩndũ kĩ mwena. Gĩkĩ nĩ kienyeji. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Gĩkĩ rĩu gĩkĩ kĩ mwena. Kiumĩte harĩ mbegũ-inĩ. Nona kĩrĩa? Grafting. Grafting harĩa rĩ. Ũguo nyamũ ĩno no nginya ũmĩehutie. Yendaga kũrengwo rĩu na magathĩ. Ũkamĩrenga. Ĩndona rĩu ta haha hararĩ ngĩ na nĩ ĩrarengirwo. No mũtĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha wega ndũcokaga kũruta kĩ? Suckers ici. No rĩu suckers ĩno ũngĩreka ĩdominate mũtĩ. Nĩ yanina mũtĩ ũyũ, ũyũ ona no ũthire. Mũtĩ ũyũ ũkũrĩa ũtuĩke gĩkũ. Nĩkĩo. Rĩu no ũkore mũndũ akiuga enda irio makondobia no enda irio ma Gĩkũyũ. Nĩguo. Na ũngĩ nĩ akuga enda irio ma Pixie no nĩ ndimũ theri. Nĩ matunda marĩkũ marĩkũ na marĩkũ ũhotete kũ graft ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda tondũ kuma o rũgongo ndona guothe nĩ matunda maihũrĩte gũkũ. Nĩ marĩkũ me gũkũ? Rĩu Bwana Kimiti gũkũ twĩna makondobia, twĩna macungwa, macungwa hĩndĩ ĩyo ũrarĩria ũhoro wa macungwa twĩna Washington na 4, twĩna Pixie, twĩna Valencia, twĩna thandara, twĩna matunda ma thakame, twĩna passion, ona ngandaria no citara no tũcitaraga nĩ matunda. Angĩtuge gũkũ itunda rĩrĩa ũngĩaga no ngarĩa rĩrokire hwaĩ. Harĩ mwana nĩ njũĩ mũndũ ũranjũrĩtie kĩũria na aranjĩra Kĩmiti rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa mathondekaga mĩtĩ kana mathondekaga mĩũngũrwa ũgatũrĩria atĩrĩrĩ, ĩ hihi niĩ ingĩenda kũhingũra wĩra wa kwenderia andũ mĩtĩ ta ĩno rĩ, no njũke Head Joy, njũke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda ũnyendagĩrie na wholesale na niĩ ngatigia kana onokorwo nĩ ciringi 20 harĩ mũtĩ ũmwe ĩ, hotage gũkorwo ngĩendia. Nĩ mũgĩaga na agreement ta ĩyo? Agreement ta icio rĩ, niĩ hakwa nĩ embraceaga tondũ bũrũri ũyũ tũngĩaga kũnyitana moko rĩ, gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Ũguo nĩ ũgũka ũkanjĩra no wende gwĩkaga ũna, na niĩ ngakwĩra haha tũgũthiĩra ũna na ũna na ũna. Mbere mbere ndwĩ no nginya tũkĩambe tũkĩgũrane kaci. Tũtirĩ tũramenyana. Tondũ rĩu mũndũ ndangĩũka anjĩre kwĩre Kimiti mũndũ arenda mĩtĩ 10,000 angathiĩ endia akarehe mbeca. Ndũĩ no agĩthiĩ umĩrĩte. Rĩu mũthiaga mũkũranĩtie na mũndũ. Nĩ tũkũranĩtie na andũ aingĩ. Ona yuthi nĩ tũthiĩte tũmĩambatĩrĩtie. Nĩguo. Thirikari na inyuĩ mũthatwarana atĩa gwakinya nĩ inyuĩ arĩmi a mĩũngũrwa? Reke tuge tũtingĩ complain mũno ũhoro wa thirikari tondũ ũhoro wa ngirigaca nĩ watuĩkire devolved. Ũguo ũkoragwo ũrĩ rungu rwa county government. Tũkauga atongoria arĩa twĩnao county government nĩ makoretwo magĩtũ support, ona no matũtũmagĩra andũ acio maofisa magũka gũtũteithia kũrĩa rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhata. Wa kerĩ rĩu bataraitha nĩ wakĩona no tũraheo tondũ gũkĩrĩ mĩtĩ gũkũ nayo tũkorwo tũgĩka atĩa, tũgĩka ũrĩa tũngĩkĩra bataraitha. Ningĩ nĩ wakĩigua thirikari nĩ yakiugire nĩ kũhanda mĩtĩ birioni 5. Ũguo no tũkinya handũ ũgakora ũguo tondũ no ũgĩbanga ũndũ. Harĩ handũ hangĩ ũkũndwarĩte harĩa ndakora mam nake ena nginya ture cia kĩndũ gĩtagwo seedlings, okorwo nĩ mboga, matharũ na indo iria ingĩ. Rĩu kanyamũ kau ũguo ũrona karĩ tray-inĩ, tũhũthagĩra tĩri wĩtagwo cocopeat. Kanyamũ kau ũthiaga ũgagakonya gakauma kena tĩri wake wako. Gatharũ kau kana kanyanya kau kena kĩrĩa kena tĩri wakahanda gaticokaga na thutha, gathiaga kenderete. Nĩ ndanyita hau na nĩ ngwĩhoka rĩu nĩ project mũrenda gũkorwo ĩkĩneneha nĩgetha gũkorwo to matunda mũrendio na mũndũ wa mboga, mũndũ wa thibinaci, capsicum na indo iria ingĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩ propagate. Twenda gũthiĩ tũnyitĩte andũ othe. Ningĩ mũndũ rĩ athiaga akũrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũkĩmwĩtia ũgokĩra ũguo ũigue ndũrĩ na kĩroto, rĩu we no tũgwĩte ta ũrĩa mũkuũ. Tiga no gũkorwo ũrĩ o kuo rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩoneki we wĩ mũthiru. No no nginya hingo ciothe ũkorwo na kĩoneki. Asante sana. Kĩu nĩ kiugo kĩega mũno gĩa kũrĩkĩrĩria. No nĩ ngwenda ũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra thara ũcio twagweta, nĩguo tũrenda Australian Red Napier. Na mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra mĩũngũrwa kana mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma, ũtũnengere namba cia thimũ cia Head Joy na ũgĩtũhe ũtaro waku wa mũthia nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Namba citũ mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩngũheana namba yakwa nĩ 0706 776 569. Harĩ ĩngĩ ũngĩhũthĩra ya wabici 0710 95 76 98. Twĩna branch kũrĩa Gatitũ, twĩna branch kũndũ gwĩtagwo Kangaita. Ũndũ ũrĩa ndingiuga wa mũico nĩ tuge ngirigaca o ũrĩa waiguire kwerwo nĩ athuri arĩa marĩ tene nĩguo uti wa mũgongo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa Kimiti wangora gũkũ ndĩna gĩko, mathaa mangĩ no gũkora atherete. Nĩ ũgũthera? Ĩĩ nĩ ngũthera, na ngũthera ndĩna kĩndũ mũhuko. Na ũikũrũke harĩa Express. Kanda icia cia Express kwanja ciĩtagwo atĩa? Ĩmwe harĩ ĩtagwo Kĩama. Kĩama. Good. Andũ a Express mũgeithĩke mũno na kanyama kanyu gakoragwo ge chonjo mũno. Thank you so much. Na ndukage kũndwara Express. Ngarume kanyama. Atĩ atĩa, thengiũ mũno atĩ gĩthomo kĩega twarĩkia gũthoma kuma gũkũ. Mbura ĩraura o hĩndĩ o ihinda. Ĩ hihi we nĩ ũhandĩte mũtĩ, ĩtĩkĩra kuma hau haku nja, etha handũ ũngĩhanda, na to mũhaka atĩ wethe mũgũnda mũnene, ona wĩna nginya kĩraĩ kĩmwe kĩnene nĩ ũkũhota kũhanda mũtĩ waku na ũhote gũkorwo ũkĩrĩa matunda mako o kĩroko o kĩroko. Ũririkane twĩragwo ũngĩrĩa kaĩpũ o mũthenya rĩ, we mũtikonana na ndagĩtarĩ nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, o ũrĩa twĩragwo nĩ wa mbũi nĩ kĩrathimo. Tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi, Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, kuma gũkũ Head Joy. Tuganĩre hamwe. Na tene twaria nĩ twaria nĩ twaria. We mũrĩmi tũrecemania nawe, rĩu ũmenye gaka nako ũkanjĩtia. Twacemania ũmenye gũkũ ndaumire na gaka gaka nĩ gakwa tondũ nĩ gakũrũ, nako gaka nawe ũthiĩ ũkũrie. Thank you very much. Apple a day keeps the doctor away. Dr. Karano, you are not seeing me anytime soon because I'm ndathi gwĩka soil testing harĩa nja. Tũcemanie twĩke soil testing. Ĩyo nĩyo twĩtaga soil testing. Nĩ gũthima tĩri kana no ũhote kũ